Thutha wa arutani aya gũtĩtĩrithia matiĩcoka wĩra nginya thirikari ĩhingie ngirimiti ĩrĩa mekĩranĩire, rĩu thirikari kũhetũkĩra minista wa gĩthomo Julius Ogamba nĩrutĩte ndũmĩrĩri ya kũria arutani magĩe na gĩikaro nĩguo gũcarĩria kĩhonia mũgomo ũyũ. Kũringana na ndũmĩrĩri ĩno, Ogamba orĩtie arutani gũtĩa watho wa igoti ũrĩa ũhingĩrĩirie arutani gũtabania mĩgomo nginya magĩe na gĩikaro kĩa ũiguano ũrĩa mbeca icio ingĩ ingĩmakinyĩra. Kuona thirikari nĩhotete kũrĩha ciringi birioni 2.73 cia ngirimiti ya mwaka wa 2021 2025. Hau kabere arutani maraugĩte matikũiga mĩro yao thĩ o nginya rĩrĩa thirikari ĩrĩhingia ũiguano wa ngirimiti ya mwaka wa 2021 mwaka wa 2025. The money we are asking for the current cycle of CBA is money which has been budgeted for. It's in the Kenyan budget. We are not asking for something alien. So as they keep releasing, let them also remember one thing. We will stay put until that money checks into the accounts of our members. And not just the 2.7 billion. No. We also want 7.9 billion. Kwĩna 2017-2021 CBA ĩimplementetwo in bits, hanini hanini. Kwĩna maũndũ maingĩ mũno matarĩ maratũhe, na icio nĩcio tũretia. Kwĩna mbia menacio na mahe aruti a wĩra wao mbia nĩgetha nao mahote kũruta wĩra wao ũrĩa wagĩrĩire. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Maina wa Kĩhara.